Kubaliana na hiyo, mwambie anasema anakupenda. Mwambie wale walikuwa heartbreak, wachana na wao. Mwambie anasema atakusaidia. Mwambie kubaliana na hiyo. Mwambie Jesu aroiga atiriri, ona warega kugweta ritwa riake, gweta uria we oĩ gwĩka na nĩ agũgũthikĩrĩria in Jesus name. Haya. And that is it for the compassionate family. Rĩu mũrie na kĩũria kĩnini, mũrie ndirainũka. Rora mũndũ ũcio mũrigaine mwe ndirainũka na andũ aitũ ndamera tũikaranĩtie nawe na moĩ ndĩ moko-inĩ maku. Mũrie ũrenda atĩa nani? Aca mwĩre njĩra, eh. Mwĩre ndirakũria kĩũria ũngirĩre, mwĩre nieleze kwa sauti ya upole, unatakaje na mimi? Lazima huyo mmekaa naye akutolee nini? Si Brothers of Compassion wametolea youth form. Hebu nione vijana wanaobaki kuona mpira na wangapi wangapi wangapi? Haya, hawa hawakuinua watoke sahi. Msidoee kile ambacho ni cha wale wanabaki kuona nini? Mpira. Na mwambie akina Musyoka awaachie DSTV mpate ikifanya. Eh, si ndio? Awaachie DSTV mukore anyita ki? Anyita urugarĩ, ithĩ tiguo? Na Musyoka uinamishe hiyo TV kidogo. Ukijua Man U wanaanzia pande hiyo, uinamishe nigetha tuhane tari turaikũrũkia mũikũrũko. Amen. Are you blessed? Mimi kama askofu wenu nawaombea baraka, nawaombea amani, nawaombea success. Chochote mfanyacho kwa mikono yenu, nendeni mkapate ufanisi. Wale wanalima, nendeni shamba zenu ziwapatie mavuno. Watoto wenu wasome bila kutatizika. Familia zenu zisimame bila shida. Nyinyi ni watoto wa Mungu, mtakuwa na salama katika jina la Yesu. Shika mkono wa mtu, nataka tumalize ibada alafu tubaki tumalize hii kazi. Amen. Shika mkono wa mtu mwambie, and now may the grace of our Lord Jesus Christ Amen. Amen. Hata wale walio katika online church na kanisa letu la TV, sasa kila mtu aelekeze mkono wake, ashike mkono, na wale ambao wanatutazama wanaweza kuinua mikono yao, wale wanatutazama online na wale wanatutazama JCM TV. Sasa shika tena mkono wa mtu, mwambie na Kikuyu, rĩu naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ciana cia Ngai, Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromwĩka wega na aromũkinyĩria tha ciake. Ngai ũcio wonaga thiri-inĩ aromuonera kũrĩa mũhinyarĩte. Na tondũ nĩ twaigua mũtugo wa Kristo nĩ gwĩka andũ wega, Kristo aromwĩka wega. Na tondũ mũtugo wake nĩ kuohanĩra mehia, Kristo wa Ngai aromuohera mehia manyu. Na tondũ Kristo wa Ngai wĩra wake nĩ gũteithia andũ ake, aromũteithagia hĩndĩ yanyu ya mathĩna. Kuma ũmũthĩ nĩ ndamũturanĩra mũtugo-inĩ na ũndũire wa Kristo. Thiagai mwĩna thayũ, kuona nĩ mũnyitĩtwo guoko nĩ njamba ĩtahotagwo. Thiĩi mũkĩmenyaga mũrĩ arigicĩrie nĩ tha na wega na tha cia Ngai irĩ hamwe na inyuĩ. Ngai mwene hinya wothe aromwarĩria ariũ arĩa wega, nakuo guoko gwake kũrĩa kũrĩ tha kũromwanĩrĩria nĩgetha kũmuonie ũtugi. Hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ mũkayagĩra mũrĩ na ibata, nĩ amũteithagie. Hĩndĩ ĩrĩa mũrĩkayaga mũkĩenda kũhonio nĩwe, nĩ amũhonagie. Kristo aromũnyitagĩrĩra, aromũgiragia maithori manyu na amũthikagĩrĩrie. Mũthenya wa rũciũ mũkiumagara gũthiĩ mawĩra-inĩ manyu, Kristo aromũtongoria. Na mũkĩhingũra nduka cianyu na mĩgũnda yanyu na mawĩra marĩa mũrutaga, aroingĩra mbere nĩgetha amũrore na tha. Tha icio ciake ciagwetirwo nĩ Batimayo akĩhingũrwo maitho ciromũkinyĩra. Wega wake na ũtugi wake ũrokinyĩra ciana cianyu hamwe na mĩciĩ yanyu. Thiĩi mũgathereme na muone ũtugi wa Ngai. Thiĩi mũgakinyanĩre na mũgatũre muoyo. Angĩkorwo kũrarĩ gĩkuũ gĩthagathaga igũrũ rĩaku, nĩ twakĩeheria rĩu. Na njĩra ya wĩtĩkio, thiĩ ũgatũre muoyo. Angĩkorwo kũrarĩ mũrimũ ũbatiĩ gũkũhinyĩrĩria mũtũrĩre-inĩ waku, rĩu nĩ wathenga. Thiĩ ũgetũrĩre na ũgima mwega wa mwĩrĩ na wĩgwatĩre maũndũ maingĩ na marĩa mega. Ngai witũ kĩhingo kĩrũmu arĩ hamwe na inyuĩ. Ũcio mũrori wa Isiraeli nĩ arĩmũroraga. Thiĩi na thayũ kuona nĩ amũgĩte mbere. Aromũheaga gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na ndakanamũime gĩa kwĩhumba. Aroreka moko manyu maigĩrĩrwo mbeca na na matuĩke matari ma nyingĩ. Ngai witũ aromũrathima na kĩrathimo gĩake kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa gĩthiĩ na gĩikare hamwe na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Wanjĩtire no kĩnjĩra ngũrũmĩrĩre ndona thĩna rũgendo-inĩ ngũmenyithagie mbara ciakwa ciothe nowe ũndũĩrĩri ndakũhoya hĩndĩ ciothe ndũkanandige twarana na niĩ. Twarana ĩ twarana na niĩ, twarana na niĩ Ngai wakwa ũnginyie mũciĩ. Amen, amen, asante. Kĩrĩa gĩtũmire ndĩmwĩre mũtigathiĩ nĩgetha tũteithanie wĩra ũrĩkũ? Na nĩ twĩhingĩte gũtirĩ mũndũ wĩna hinya ngerie kuona kamera ĩkĩeherio haha tondũ wĩra ũyũ ndĩmwĩrire mũtigathiĩ tũrute na inyuĩ ĩra ũcio ũngĩ ũndũ ũngĩ nĩ ithuĩ twĩhokeirwo wĩra ũrĩkũ. Haya, hesabu hizi ni ngapi? Pande hii ni ngapi kuanzia hapa mpaka huko? Ni we chezaga ka music chini ya maji, eh? Haya, sasa chukua vijana watano pale, shiko turehere young mothers atano, Wairungu ni mahorere, Brothers of Occupation waje hapa, George turehere athuri atano, o andu mebange nigetha tuheanange irio ici andu aitu mathie makarie makirathimagwo ni Ngai. O mundu arehe gatimu gake karugame o handu o handu o handu. Mimi leo kazi yangu ni kunyapala. Praise team murarugama hau nĩ mũtwae nyĩmbo njega tũterĩga kũigua ona kaba mũtũhũrĩre na mandũindũ kũu no andũ othe Mwangi, oh, ũkwenda hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwandigire haha ndĩ ika kuja pande hii Jeremiah Mwangi, vuta hii Wero moja ũyũ nĩ nipite. thiũrũrũkĩte. Amba ũtige karo dakika ĩmwe kairĩtu gaitũ, kila mtu apange timu yake asimame kwa bale moja moja. Boni, nengera mutumia wa Frank Biblia akũnyitĩre. Ndangĩthi kwendia nĩ matongire. Simameni pande hii, wale wa pande hii wasimame pande hii, wale wako hapa wasimame pande hii. We, hawa Madam Phyllis thi mwena ũrĩa. Ndio. Na ivutwe, vuta kabisa ndio hii baki njia itapita watu wawili. Vuta nyuma. Vuta nyuma, ndio hapa babaki watu wanapita watu wawili wawili. Yes. Babaki watu wawili wawili. Jerry ndũkĩre. Ũraikara thĩ, eh? Ti ũthiĩ ũrũgame harĩa mbĩrũ, ũkorwo ũrũgame haha mbĩrũ-inĩ ĩmwe. Jamos, simama hapo. Amen. Tunaanza na 60 and above. Kwa hivyo Mama Irungu, panga watu wako 60 and above. 60 and 60 and above. Tunaanza na 60 and above. Kwa hivyo 60 and above mukugera mwena uyu. Ika atiriri, thie uthiete nginya mwisho. Ni woya bagi yaku maitu. Mundu oe bagi yake, woya nĩ kuma tũinũkĩte tondũ tũrakũhe mũtu nĩgetha ũkaruge. Ũguo nĩ ũinũke ũgegetha. Haya, rĩu mathĩ thiĩ nginya mũico. Thiĩ nginya mũico. Ũcio ũngĩ nĩ amũcoke. Mũbuate. Mũthiĩ ũguo nginya rĩrĩa mũndũ wa mũico arĩkinya haha. Uende mpaka mwisho nginya mũndũ wa mũico arĩkinya haha. Nginya mũndũ wa mũico arĩkinya ha? Arĩkinya haha. Haya, wamefika. Haya, sasa George, utaanza hapo, mupeane kama wametoka. Leo tunataka hata mtu yoyote, kila mtu aguzwe na huu upendo, upendo, upendo kama tumeenda o mundu ahutio ni wendo ucio onokorwo ni umwe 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 umuthi tugayane ithuothe gutiri mundu tekũinũka na kindu na wakipata wanatoka. We guka, guka hao wawili endeni kwa Lord Store. Guka acio erĩ. Chris, ambia hao guka waende kwa the Lord Store hao wawili. Watapata dongo huko. Eh, ukipewa unaenda. Haya, acio nĩ marĩka. Haya, bokinyie hau. Abo abotige. Haya, ĩ ũcio nĩ abotige ngoja. Eh, ũcio nĩ athi. Sasa ngoja. Haya, rĩu acio nĩ marĩka. Rĩu acio othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nĩ mainũke. Haya, si hiyo unaona ni rahisi? Eh. Eh, security pale weka hapo vizuri. Ni kwenda nyumbani. Eh? Acio nĩ ndĩrehoka mũndũ wothe wĩra-inĩ nĩ 60 and above. Haya, acio nĩ mathira. Thiĩ ah, rĩu we rĩ, we ni wa Lord Store. We we ungeenda the Lord Store. Ũũ na ikare thĩ, ikarai. Ikarai hau inyuĩ. Rĩu inyuĩ tondũ nĩ maitũ thiĩ ehe. Thiĩ. Thiĩ. One ũguo, thiĩ. Wajimi witũ. Thiĩi. Mũthiĩ, mũthiĩ, mũthiĩ. Ndĩramwĩrire mũgũbanga, mwaka ũyũ nĩ wa kũmũbanga. Eh? Thiĩ, thiĩ nginya mũico. Thiĩ nginya mũico, thiĩ nginya mũico, nginya makinye haha. Mathiĩ nginya makinye haha. Juja nĩ kwega. Gwĩ thayũ. Bas. Eh? Twende, twende. Eh? Karo ndwambie kũina. Wero ũyũ nĩ thiũrũrũkĩte mĩaka ĩgakinya Haya. 40. Bas, wafike hapo sasa. Tio Ngai Eh? wanyonetie. Haya. Sasa patia unayeona mbele yako. Wakipatiwa ushers, twende. Acio nĩ mathira. Eh, amepata? Good. Haya. Unaona hiyo ni rahisi. Haya. Thiĩ ũthiĩte, thiĩ ũthiĩte. Ĩĩ, tũthiĩ tũthiĩte cũcũ, thiĩ ũthiĩte o kabere. Wafike mpaka mwisho, wafike mpaka mwisho. Nimesema 60 and above kwanza. Nisione mtu ambaye sio 60 and above kwa laini. You must be 60 and above. Tafadhali. Tunaendaga na mpango. 60 and above. 60 and above. Kama wewe sio 60 and above, usiingie kwa laini kwanza. Mia 60 and above. Rugama hau rĩu. Haya, tuthiei. Sasa hao waende. Nimesema 60 wa Mairungu, kama mtu hajafikisha 60, asisukume wazazi kwanza. Eni. Haya, tuthiĩ nginya mũico maitũ. Eh, mũico ũkũnengererwo mbere rĩu we nĩwe- eh, rĩu nginya mũico. Thiĩ ũthiĩte mbere 60 and above. Kama wewe sio 60 and above, usikuje kwanza. 60 and above. Kama hujafikisha 60, usikuje kwa laini. 60 and above. Wero ũyũ nĩ thiũrũrũkĩte 60 mĩaka na kwenda ĩgakinya juu. 40 na tiho Ngai wanyonetie. Eh? Icokaire gũthira hinya. Haya, wafike hapo. Nĩ ũyũ ndiarĩ Ngoja. ndũrekuo niĩ Wacha hawa watoke. ndathiaga kanani gũkũ kwarĩo kũhĩtũkĩra destiny harĩ kanani ti hinya wa Haya, mwĩrĩ ah, ah, na nyama mũico. Thiĩ mũico. Icoka cikũndwara. Thiĩ mũico, thiĩ mũico. Fuata ũcio. Fuata ũcio. We, security, ushers. Wa mwisho ni huyo. 60 and above. Wa mwisho ni Mokolino hapo. Simama hapo kwa Mokolino. Huyo ndio wa mwisho 60 and above. Thiĩ thiĩ mũico maitũ. Thiĩ ũthiĩte. Thiĩ ũthiĩte mũico. Thiĩ ũthiĩte mũico. Na pande hii wasikuje kwanza. Hawa sio 60, hawa. Wale wa pande ile. Ngoja. Ah, ah, wachana wao. Hao watapangwa. Eh, ngoja. Pita pita baba. 60 and above ndio wanapita kwanza. Tuthi tuthi tuthiete. Eh, tuthie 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 tuthiete. Haya, wafike hapo kwanza, hapo kwanza. Haya, enda enda mwisho. Haya, 60 and above. Tulisema ni 60 and above kwanza. Pita mwisho, mama, enda mwisho, baba, enda mwisho. Enda mwisho. 60 and above, enda mpaka mwisho. Endeleeni praise team. Twende mpaka mwisho, 60 and above. 60 and above. Tuthi mwisho. Tuthi mwisho, twende mwisho. Twende, twende, twende baba. Pita hapa. Pita hapo. Sasa si uliambiwa leo sio siku ya ofisi baba? Haya. 60 and above wale walikuwa wameketi wameisha. Haya, enda enda tu, enda mbele. Haya, tuende sasa. Ngoja kwanza tuangalie. Hallelujah. Hawa wamekaa chini, wacha kwanza wakae chini. Haya, pita hapo. 60 and above, ngoja hawa wawili wakuje, tumemaliza 60 and above. Haya, haya, asante, thank you Caro. Kwa ajili ya wingi wa Kidogo. Mateso yangu, moyo wangu umegandamana na mavumbi. Jesse Ntadokile. Haya, listen. Kate, kuja hapa. Wajane wote wa group ya Kate, widows, wale wamebaki hapa ndani. Najua 60 and above kuna wajane, lakini wajane wa kanisa hili kwanza wasimame. Wajane wa hapa, widows, widows wa hapa, ngoja simama kwanza. Widows, wajane, haya, abiria haha, enda mwisho, thie mwisho, vile tu tunaenda enda na mpaka mwisho. Wajane wa hapa, wajane wa hapa, wajane wa hapa, jeni kama mmepita, all widows, enda enda, fuata hao wajane wa hapa, widows. Widows, haya wafike hapo, simama hapo. Haya, simama hapo. Haya, hiyo laini iishe. Widows, na tafadhali Mofam, tusi msifungue gate tuanze kusumbuliwa hapa ndani, kusiingie outsiders. Saa hii kwanza tumalize na washirika wetu, tuthie mbere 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 fio, twende mbele kabisa. Widows wetu twende mbele, tuthie mbere. We mko na nani? Oh, mko na mama hapa. Widows waende kama wamepita mbele, waende kama wamepita mbele, waende kama haya. Fika hapo, simama hapo kama hao, wacha hao waishe. Katikati. Wow.